Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ngerenwa cia mwaka ũyũ cia mwandĩkani ũrĩa mwega bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya andĩkani Jacqueline Mugo augĩte andĩkwo na andĩkani matirabatara nyũmba iria thirikari ĩratanya kũmarenga magoti ĩmakĩre, akiuga aingĩ ao ona mena ngombo cia bengi cia kwĩyakĩra nyũmba ciao na mũcara-inĩ ũrĩa andĩkwo marĩhagwo nĩ andĩkani gĩcunjĩ kĩa 15% kĩaguo gĩkoragwo kĩrĩ mbeca cia nyũmba. Rĩu akĩenda thirikari ĩrũgamie itanya rĩrĩ na ona arutani kũhetũkĩra ngwatanĩro ya KNUT rũhonge rwa Nairobi nĩ mareganĩte na igoti rĩrĩ rĩa nyũmba. It is coming on the heels of very many other proposals that constitute taxes and levies to us. We've just implemented the NSSF at 6%. There are discussions about NHIF going to 2.75%. There is no guarantee that once you contribute to that fund, you'll get a house. The criteria for selecting those who get houses, we don't know. Could we make it voluntary? That is what the Federation has asked. That if you make it voluntary, then Kenyans will decide. Rĩu nĩkĩo ithuĩ tũroiga tũrĩ arimũ a Nairobi, ithuĩ tũtirenda tũrengwo mbeca ona ndururu, na tũraiga na mũgambo ũmwe tũkaiga no salary increment, no 3% deduction, no salary increment, no 3% deduction. Andĩkani marauga wona thirikari yakinyanĩria magoti marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩmbeca wa mwaka ũyũ, andĩkani matikũhota kũrĩhĩra andĩkwo na ũguo mekũbuta andĩkwo na mahinge mawĩra. Akiuga biacara gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo iremete nĩ ũndũ wa rĩera rĩũru rĩa wonjoria, magoti makĩrũku, mũrimũ wa COVID-19 na ũteti. The total cost of doing business is untenable. That, of course, puts in danger jobs. We are calling for a holding back on the proposals to increase the cost of doing business and the proposals to increase the tax levels paid by ordinary Kenyans. Ithuĩ tũtirenda kũruta mbeca kũhinyĩrĩria mũruti wa wĩra ũrĩa ũraru ũrĩa ena magoti maingĩ mũno, no ro rĩu marongereire NHIF, arabu ningĩ macoke moige matuongerere nyũmba na matiroria mũndũ kana nĩ arenda nyũmba. Augĩte kambuni makĩria ya 20 cia kĩmabũrũri nĩ cithamĩtie mawĩra macio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũrĩhio magoti makĩru, na rĩrĩa ciahinga nĩ akenya morwo nĩ mawĩra. When we calculate the total impact of the tax regime in this country, we figure that up to 60% of our income as private Kenya citizens or even as businesses go to tax. So you're dealing with a very small segment of the formal sector that is being taxed very heavily to cover the entire nation. And that we believe as FKE is not tenable. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.